Mwari no uyu inyueri riu iraria nigetha manyite uyu ri ngimwira atiriri Wairimu tiga guthii tutaritie horo wa taitu Wairimu tiga guthii nigetha uthikiririe no na raigo ndia ciana ciakwa mungigetio ona woke guku ametie taitu mutikana neane na riu kwanza ndia ndohurira macario murie kana ni ameona Jimmy, I think Wairimu ena genuine ko sawa sawa uria ngugaga ndie kuga uga Karitu na ndio thukia mundu Wairimu ri na ni Wairimu ni turahitania ni uguthiite na kou nie ngiaria ndiendaga mundu gukira ndirathi Wala legore mukiri tukiaria ri ngiaritie uru na ni miaka mingi iturite na taitu iriku Wairimu ni kuria kuragia atiriri wa Karitu we nawe ri muhiki horo muno na yino na mundu takiarite ni kiringi ongegeciraini no hotwo kagoni tiga kienda ngora iri wewe Masa marehe andu umefika Nimefika ndo natafuta. Umeambiwa iko hapo kwa Bible. Ai, ati? Kwa nini? Kwa sanduku. Zitanatoa. Si mungoje tu hata nifanye pia bibi. Leo mundu gutwitho acira maundu magirari. Wa Karitu ni erigite kuracia. Ndari thire. Ni ajire thire. Leo Wairimu na nwe mukuru ri. Nyamahingurira. Nyamahingo. Ori, umatio ngi watana na muciari. Nyokira. Tiotana. Kigo ndari kwaria na ngiraria uru kare ako kahoya ngozi ndathie na ngiaria nake na ndamutire ona uri hinya turaga nake Wairimu we na ungeithie ndugatigwo na thiri waria na thiri tu akimire ndina mugeithia Jesu mwega ni utwendete ni thengio ni urehire aciria itu kuma gicagi baba na wamakinyia nginya guku ritwa riaku rirogocwo mwathani ni woe muthenya uyu baba Ngai witu ni oe wira waku ati baba nie ndire kundu ndatwara taitu yo baba ndurite ndimigitire na Ngai witu kandeithia ndagikuhoya atiriri mwathani undemagire njira na undiragire githithi giaku Ngai witu weko gorogocwo thiini wa ritwa ria Jesu twahana tutikie ati maundu mothe ni mekwagira wega-ini waku murugo Jesu mwathani witu amen. Murori wakwa ngokoretwo ngitwara imwe kwa imwe nginyagia site-ini cia Promito nigetha wone wira uria marakora makiruta niguceretie kundu gwitagwo Nairobi niguceretie Kirinyaga niguceretie Murang'a na kundu ngurani kuria ngoretwo ngikuonia wira uria Promito marakora makiruta umuthi ro naguo wina munyakonge wa gutwara thiini wa site ingi cia Promito tondu gukorwo na ngirora guku ni Naivasha riu twathi gukuonia Naivasha ati ona Promito ni marikite gukinya kuo na turakwena wira muhuthu tu ku join Promito no hure 0729 506 nigetha utuike mwe witu ona weto gwakire ugie na muciĩ waku na ukorwo onawe ukiita gatagati ka andu aria mena muciĩ wao karibu sana otodagurie muthenya umuthi ni ukorwo ngiguceria site-ini cia Promito no umuthi ndakwira guka mwena wa Naivasha no umuthi ndoka ndiki tuti na Jimmy nigetha nyone wira uria rutaga ndacera site ino atariho nigetha nguoni umwe wa mawira maria akoragwo akiruta guku ni site ino ni nyumba tuka kuona niona tukumenya ni ya bedroom cigana tuingira kugu guthi nigetha tukorwo tukimiona na njira njega batukimirora oguo na kuringana nake akinjira ni ya 4 bedroom house na njini tukuingira ku nigetha tukorwo tukimiona no uria tuthikara tugikwiraga thie gwa Promito ihinda ria kuria gwaka ni kinyu tuka ukuonia nyumba ino ati onao ni marikitio na ni tukwenda mwaka utukirikiriria onawe ukorwo wina gwaku na namba cio no iria tu 0729 506 nigetha ukorwo kianiria hamwe nao ndujitikirie nguonie uku thiini nigetha nguonie nyumba ino ri hana nigetha tukorwo tugithii na njira njega umuthi ni ndi site ndi iki waingira guku guo ndinakira ni kundu guthaka I think ino ni sitting room na itagutinda ngirirwo it's a living room na nikire thaka na ndakire marikitie na icio guku guo it's a beautiful one twina dining na niwe no nikirikitie nyitanite na the living room na hena ga kitchen gathaka muno kangenia a very sweet one kanyitanite uguo na dining room gathaka muno na cabinet ni irikite uguo
they are the beautiful one and they are okay. Nĩ kũndũ gũthaka mũno na nĩ marĩkĩtie. Then you can see ona mĩrango ĩrĩa marekĩra mĩrango mĩega. There is that house there. Na nĩ kĩega mũno na then mĩrango nĩ mekĩrĩte na njĩra njega. So ĩyo nĩ tũtitũrambie bedroom. Then we have this bedroom house. Wow. Gaka karĩkĩtio wega. The cabinetries they are okay. Nĩ kũndũ kwega na nĩ marĩkĩtie. So even if you are somewhere nĩ ũkuona atĩ ĩyo nĩ nyũmba nĩ ĩrĩkĩtie kwagĩra. Na nĩ kĩrĩ njega mũno na tũgacokia ngatho. Tũthiĩ upstairs. Haya, nĩ wakĩona ũrĩa mathiĩte na mbere igo ciothe nyũmba iria cia rĩu tũkorwo tũmakĩona ũrĩa marekĩra ũtheri. Stairs nĩ ciambatĩte wega. Tũthiĩ tũkone nĩ ya bedroom cigana. Sijakuja hapa mara nyingine, this is the first time. So we can start with this bedroom. Wow, ĩno nĩ bedroom ĩmwe na nĩ kĩrĩkĩtie kama kawaida. Nĩ rĩkĩtie hau ũguo. Ĩna ka viewing one, ka veranda kena haha ũguo. Ta see it. This one. Nĩ ũguo haha ũguo ĩna handũ hayo. Thank you, a very beautiful view. Okay, ke gũtware handũ hangĩ. Okay. This is the itagwa teno master bedroom nino tondu ni kiri thaka muno niona tiles cia gukura ci thaka. The tiling is so good. Ni tile ithondeketwo wega na ikarikiririo wega na kila kitu iko sawa. Ndiona nginya matawa guku ciothe ni cikiritwo guku uguo. Kawone haha uguo ni wetagwo walking closet. Ndidacinyita wega kuringana na Jimmy urigaga is a walking closet. Then twina kiaro na bafu kia master bedroom. I think you can see the house. The house is okay. Na nirikite imefixiwa kila kitu iko sawa. Hiyo ni master bedroom and I believe twina bedroom hiyo na tuko na bedroom nyingine hapa. Kwa hivyo these are a 4 bedroom house. Na twina bedroom ino haha. Finally this is the last bedroom that we have here. So I think no wakĩona wĩra ũrĩa Promito marakorwo makĩruta nĩ kũndũ kwega. Nyũmba nĩ ĩrĩkĩtio, mwene ndarĩ gũkũ no kuonire tũgĩtarĩria. Na akĩigua Promito nĩ marutaga wĩra wa gwakanĩra na agĩũka akĩhingũra construction account. Na ahingũra construction account akĩambĩrĩria gwĩkĩra 30%, nekĩra 30%. Turamwakĩra na turamũrĩkĩria na nyũmba yake nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩrĩka. Oro nawe wĩna itanya tu tarĩu rĩa kwenda gwaka ũkagwa Promito ũhũthĩre process ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩaka mũciĩ waku. Nĩkĩĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Thank you very much. Nĩ twagomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcira maũndũ maigana na ũrĩa ũkoretwo ũkĩmenya nĩ tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ na tuko watu wengi sana hapa. Tuko na chief wetu na tunajuana sisi wote ndio tuweze kufuatilia mahali ambapo tuliachia jana na tunashukuru sana. Jimmy ana atia? Ndio kwega ndio kwa Eldoret. Wetagwo Kapsoe. Wetagwo Kapsoe. Kapsoe. Kapiemet. Unajua sasa ile kitu ambacho tunatajanga tu ni capsules. Kapsaos ni ward. Ni location Kapiemet division. Okay. Kwa hivyo nitukwenda gucokeria ngatho cia manyamo na we ũratwĩrora hwainĩ mũthĩ na wĩkũndũ kũrĩa guothe ũrĩ. Jimmy tusalimie. Na kama vile Jimmy alikuwa anasema no rauta wira Promito. Wacha ni introduce ili chief na wengine pia wanijue. Nisi assume kila mtu ananijua hapa. Mimi kwa majina naitwa Jimmy Kagoni. Mimi ni CEO wa kampuni inaitwa Promito. Na Promito tunafanyanga kazi ya kujengea watu, tunasaidia watu kujenga. Tunapata mtu kama akona shamba yake, akona plot yake, anataka kujenga nyumba ya gorofa, anataka kujenga nyumba yake ya kuishi, chochote Kenya angetaka kujenga. Sasa sisi tunakuja huko, tunamsaidia yeye, tunamwambia atafute tu 30% deposit na sisi tunamsaidia kujenga hiyo ingine, na tunajenga kila mahali kwa hii nchi ya Kenya. Ofisi zetu ziko pale Nairobi mahali kunaitwa Pension Towers. Hapo ndio tunafanya kazi na tuko wengi sana. Tuko na engineers, tuko na architects, tuko na makiwesu huko, tuko na account managers.
hapo ndio tunasaidia watu kujenga, na tumejenga kwa hii nchi, tumejengea watu wengi sana. Zaidi ya hiyo mimi natoka mahali kunaitwa Murang'a, na mimi natoka mahali kwa huyu mama anaitwa Mama Karito na Wairimu. Hao tunatoka kitongoji moja. Sisi ni Wapare Murang'a. Sisi ni Wapare Murang'a. Hapo ndio tunatoka kitongoji moja. Mimi na ndugu wa hawa tulikuwa tunasoma class moja. Tumesoma na hao kutoka pale chini, na pia tumelelewa kwa hiyo kitongoji. Sasa pia tumekuwa na huyu mama tunasaidiana mambo kadhaa. Kuna wakati tulikuwa tumeenda kwa udhoni yake juzi. Kuna wakati Nyatoe ni muoyo. Nyatoe ngaruke. Sasa tunasaidiana na wao mambo mingi kwa sababu hapa tunatoka mahali pamoja. Kuna kijana mwenye ako nyuma ya huyu anaitwa Karito. Karito hata anafanya kazi kwangu nyumbani, na yeye pia tumetembea kazi tukiwa na huyu Nguge kwa safari mrefu sana. Kuna mwingine anaitwa Kahoni, na yeye amemaliza rehab, saa hizi ako shule anasomea mambo ya plumbing na mambo ya ujenzi wa nyumba. Ili akimalizia tuone kama na yeye atafaidika. Iko hivyo. Okay, thank you Jimmy. Tuliaduge muno guko hwaini wa umuthi, na maybe tungeanza tuna chief ndio atuweze kunyitana gani weta wate kutukaribisha hapa. Na pia sisi watu wa kujua, najua kuna watu wengi wanatutazama, maybe unaweza wasalimia na waambie jina yako. Wacha nichukue nafasi hii ni wasalimu jambo. Hatujambo. Mara nyingine tena vile nilikuwa nimewajulisha, naitwa Philemon Village, Area Chief, Cabinet Location, Tarbo Sub-County, Jini Eldoret. So karibuni sana. Asante sana. Yeah. Okay, asante sana, tuko na chief hapo. Wakarito. Hello. Ndutugeithie nigetha munene amenye ritwa rĩaku. Okay, mwĩre wĩtagwo atĩa? Itagwo Mĩrĩ wa Mũkune. Nĩngenagira Mwathani, na nĩndakena nĩ kũmenya kũrĩa mũirĩtu wakwa arĩ. Gũkũ wĩtagwo atĩa Kagoni? Eldoret. Thank you very much. Nituri na Wairimu. Wairimu ni mwana wa Karito. Wairimu tugeithie. Tugeithie Wairimu. Tamugeithia. Titagwo Sarah Jagi. Okay. Sarah Jagi. Thank you so much. Na Wairimu Ngai ni amurathimite na akamuhe muthuri. Mr. Kariuki. Kariuki tugeithie nawe. Murega ithuothe. Amaritaje kutagwo Ngiricerio Kariuki kana ithe wa Wachira. Na nindagikena gukimuona. Thank you. Twina Freshia maita maingĩ nitumuhuthagira mwirorera na igua tukigweta ritwa rĩake Jimmy. Freshia haria. Freshia niwe chief caretaker. Ni anakuwa caretaker chief. Freshia anakuanga single. Kama unaweza mtafutia mtu hapa, maybe anaweza furahi kukuja hapa apate bwana, na ni msichana ambaye anafanya kazi kwa bidii sana. Freshia tusalimie. Tugeithie. Muriega. Freshia. Akarito na mama. Good. Asante sana. Thank you Jimmy Gosi ni tuabiria conversation yeyo. Tukire rugendo rwa gwetha title Wakarito ni akoretwo hihi no tuhe brief ya uria Wakarito abirie gwetia title yake nigetha at least we pick a conversation nigetha tote kumenya haria tukinyetie maundu. Ana ndreke Wakarito yarie. Tarenirie rugendo rwa title. Rugendo rwa title tigwa muthenya umwe. Ngahurira muiritu itakiuka ni kurwara akirwaria akaga kuoya thimu. Riu ri rugendo rwakwa title gukuo muthi ndikuraririria. Nĩũkoretwo ũkĩmetha? Ona andũ a thitima mararĩ gwakwa maranjĩra ndigĩkĩrĩ gũtarĩ na title. Amathioya ene kĩbandĩ kĩu. Ĩyo kĩbandĩ kĩu kĩrĩ Malaysia. Kĩhangari.
Rĩu moka maranjĩra kĩbandĩ nĩ twathoma na twamenya nĩ ithuĩ twakũhĩngirie kĩbandĩ. Rĩu ndĩrerwo ndingĩkĩrwo thitima itarĩ taitũ. Rĩu nĩo ngĩũkire kũgĩra niĩ nani. Nĩ gũka tarokaga. Rĩu nani ndũĩ nĩ ndarĩkia ũhoro Kagoni. Wongerera ũngĩ mũciari ndahuragia igua itina. Te mũciari ndekaga atĩa? Ndahuragia igua itina. Warutire kũ kĩu? Tũgĩtũmire rĩu ndingĩciarithia maciara ma mũirĩtu na nĩ niĩ mũciarĩte rĩ. Kana nĩ kũrwara arwarire rĩ. No ngoro ngĩhĩtia. Mata ma mũciari ti mega. Mũciari angĩaria ũru mwana wake nĩ arwara niĩ ndiarĩtie ũru. Na nĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na niĩ rĩu ndĩkĩrĩ mũcirikaga itheru wa kanitha. Na we wĩ mũhonoku. Ndĩ mũhonoku. Okay. Wairimũ harĩa nĩ ũkoretwo ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ taitũ yake. Maybe Wairimũ ndũkanoge gũcokia nĩ ũkuĩte taitũ ĩkũ Wairimũ? Ũkuĩte ĩkũ Wairimũ taitũ? Nairobi. Okay. Nĩ wega gũtarĩria we Jimmy tũkoretwo twĩkũhe responsibility ya gũkorwo ũgĩethera wa Karitũ taitũ. Ũhoro ũkinyĩtie kũtambĩrĩria hau nĩgetha we pick a conversation from there. Chief yenye utashika ni sawa, ingine tutachanganya tu. Nitakuelezea vizuri. Pole tu. Mahali tukimaliza hapa nitakupeleka mahali tulie. Unakulanga nyama? Hiyo ingine unakunywa bili. Ama chai. Ndiye anapigana. Ataniambia. Jimmy pick up conversation tuambĩrĩrie kuma hau ũguo. Rĩu nĩ tũkoretwo na Wakaritũ nĩ kũmenya tũmũceragĩra hakuhĩ wiki. Na maybe unaweza tu mwambia mahali tumetoka. Ngai amũrathimwo. Na rĩu mũrathimwo nĩ Ngai mũtigire mawĩra manyu na mũka gũkinyĩra taitũ. And for the sake ya itha wa Shira rĩ na Wairimũ rĩ. Na kũrĩa turutanĩtie na mũtumia ũyũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hatirĩ thĩna. Ikĩgire kanya gwatha CEO. Bwana tũti tũrarĩa kĩndũ ithuĩ tũkĩrire ũtukũ. Sasa Chief, vile nilikuelezea tulipatana na huyu mama. Kwanza tulipatana na Karitũ. Karitũ alikuwa classmate. Karitũ ni son yake, ako nyuma ya Wairimũ. Karitũ mimi tulikuwa tunasoma naye kutoka nursery school. Tulianza shule na yeye. Na pia wako na ndugu mwingine pia anaitwa Kahoni. Tulianza shule siku moja. Sasa juzi miaka kama 3 hivi. Miaka kama 3. Ungemwĩra Wairimũ Karitũ nĩwe mwandĩkĩte. Tũrĩ hamwe mũno nawe. Ngũwĩra ũguo. Sasa Karitũ tukapatana na yeye. Karitũ alikuwa saizo ameingililia hizi mambo ya dawa hapa, bangi pale, nini. Ameharibika kidogo hivi. Sasa tukashikana na yeye. Nikamwambia, nikaita Ngugi nikaambia tuache tuanze safari na nani? Na Karitũ. Ili at least kwa sababu Karitũ alikuwa pia mtu ako na bidii sana. Na anaweza fanya kazi vizuri sana. Sasa tukaanza safari ya rehabilitation ya Karitũ. Na Karitũ akakuwa clean, akakuwa sawa kabisa, kila kitu ikashika. Lakini Karitũ mara kwa mara anataja mama yake. Sasa tukaenda kutembelea mama yake. In fact siku ya kwanza wakati tulienda kutafuta Karitũ tulipata mama yake. Huyu hata ndiye alikuwa anaita mama yake huko kwa boma. Lakini mama yake ananiambia usinisumbue. Lakini mama yake naye anafikiria ni wale watu wanakujanga kusumbua Karitũ ndio amekuja. Sasa tukaenda pia kuangalia mahali Karitũ na mama yake wanaishi. Tukapata pia haiko sawa vile. Ni sawa tu faita iweke tu. Ni sawa. Thank you. Tukapata pia hawako hali mzuri vile. Sasa tukafikiria vile tutawajengea nyumba. Si umesikia sisi ile kazi mingi tunafanya ni ya kujenga nyumba. Sasa tukajengea huyu nyumba, tukajengea huyu Kahoni nyumba na tukajengea Karitũ nyumba na tukajaribu kufanya kidogo ili mambo ikue sawa. Na tukamalizia hiyo. Tukikaa mama yao sasa akatuambia hamwezi fanya hiyo kazi yote alafu mniache hivyo. Mimi sijai lipiwa mahari. Kwa sababu bwana yangu alikufa kama hajanilipia nini? Mahari. Na wakati alikuwa uhai hakuwa na pesa ya kutosha. Sasa angeweza kuenda kunilipia mahari. Sasa nyinyi vile tu mumeanza hiyo kazi, mumalizie yote munilipia mahari.
Sasa tukapanga occasion ikakuwa kubwa sana. Hata Wairimu alikuwa ametoka I think kutoka Nairobi akakuja. Tukaenda sherehe kubwa sana. Na tukakuwa na marafiki wengi wetu. Tuko na marafiki wengi na wengine pia ni customers wetu wa hiyo kampuni inaitwa Promito. Wengine wako hata Umarekani, wengine wako Ulaya, mahali kwingi. Tukakuja tukaenda sherehe, tukaenda tukasherekea, tukakura, tukachinja nini na wakalitwa kigoro. Niguo kana tigwo? Ndagurirwo Ari ko yokinge. Wakalitwa kigoro. Ukigwo gemi. Na ukiugwo gemi. Na gukiugwo ngemi na agituika ni akigurwo na maundu mothe ma Ugikuyu na tuikiwa ni twakirikiriria na sasa mama akakuwa kila kitu imelipwa, mahari iko sawa na mambo ikakuwa nini ikaisha. Ndia kwa ni ndawa kirano wa ngeuka so kia kiuria Jimina guide the conversation nigetha wakaitu ithashira no amenyirio horo wa thoni na ndatumanire uyu ni okire ithashira ni arauga ni atumira mutumia wake ona kiuria ithashira maitu wakaitu ndio kumenyaga ithashira kai mwige ni ithashira ri ni itakimuoyo uyu na gwakwa erigite muthuri ari muoyo mukire murata kwa ni muoyo ni kahudi kauni ndi muoyo ndi muoyo kaudi da konjege kari kaudi kamoru kanini no ari munene we ni amenyaga uria kurathi na mbere na muthuri ari muoyo ndi muoyo agithia muthuri riri ari muoyo ri ni miaka miki muno mithiru riri itha wakaritwo ari ho ri ni miaka ta igana rathie guthira ni mingi mutire mwacokia makinya muke hena gitumi hena gitumi hena gitumi Hatu tigo kiaria icio ha. Na riu ni ndagire na ndwari. Na riu turaracĩria wakaritu. Ungienda kurehe kanyamuri. Gutire kindu gingigiririria riu arehe tondu mamu wao ni aramukire. Na riu ona ni ndamenya atiriri ndari muracĩrie. Ni ndimuracĩrie. O ndwamenyete yamenyete ni dia ritu no ni ndebanga gukuraci. No ndwarie gikinyita. Na iko na ikuigire cia mukuru na akuru eri your father na your my father na my mother walikugatana na huyu naye ni mgonjwa sasa nikawa sina nguvu by then you do amudo ndu nigetha tukwa update nigetha ndu riri ugatwa kuracio karacirio cio sawa dia kibenyo ucio ri uracirio uyu oyo joke ndimwite Raito toigo no ikio jajibi ndo ira mujaka ndiaga atiriri Wairimu niwe mukuru ngikuo na njira nguri no ungiamba kuracia ahingurire ya mwari wa nyina na ndauga uru asa eni nayo korwo uriho wikire mukonde nitugoka kwamukira cia thuri ndiyo riu kwi mundu taramenya ati ithashire niwe muthuri wao wa mundu gwitwo Wairimu ka Wairimu utue muthuri waku nebe okay no gitumite Wairimu ikaraga Nairobi Wairimu ni ahire rugano rwake Wairimu ikaraga Nairobi no Wairimu ni ajirie ni obire gukana gukwero ndoreti tone ndaguka kuona muthuri wake no okana gukwa kirwarira guku riu ndahotete gukorwa acoka ki Nairobi akoretwo guku gwa kahinda kau agithondeka ngagwo agithondeka mwiri ni wahonire riu Wairimu riu ndurahũthĩra ndawa nyuaga ndawa nyondo ni yahonire ndũĩ no ndakĩiguire gĩagũkira cokeria rĩu ũngĩanjĩra nĩ yahonire ndwakira wakira nĩ yahonire indo wacira yakwe ũhoro ũhoro yume na mwende riu ithacira ndoĩkandia ndio ndio ndurite njira gwa ndute mbeca cia ndawa okay riu Jimmy ri tugithie tugikiracia thie na mbere na rugano riu twarikia gukiraciria Wakaritũ ri ni twikoretwo tugitwara no Wakaritũ agitwira riu ri riu na guku mucie ndikwenda mume mutikandiganirie ati riu ningi to ni mwaracia ndie na giaku ndie na gia kuria mugoka kungetie nigetha mukandehagira kanyamu gaki to ni akiugire we ndakiri na hinya
na agicoka agitwira anake acio akeri ndekwenda macoke kuu mucii ekwenda marute mawira na kuu kungi na ni akwenda magurane ri mundu gwitwo Karitu ri kuria twarutaga nake wira wa miaka uri Karitu akiuga ni araigwa mito ya kwenda gucoka kwao mucii tukiuga agicoke tukiuga tukimwethere wira o ku hakuhi no mamu wao augire ni aheo wira kuria augite atiriri Karitu ndakwenda wira wa cimu wa cibarua nguria atiriri cibarua ni gutire mundu ungiona wira wa cibarua ahota guthie kuria wira wa cibarua andu ni maiganite na matiganite andu ni mamukire Kagoni riu niho ndakurire unjoere mwana uriku ucio ithe wacira hena kiuria ngwenda gukuria haha na unjitikirie ngurie kiuria he undu Jimiga no igatiriri tugithie kwa kubida twakorire wa Karitu guku muciiri maikara kanyumba karia koru muno thiine wa itura riu nigetha twote guthie kumuteithia hiwe ithe wacira ndu minte wonete kanyumba kau nie muthuri e moyo ri ndakorire nyumba ina mabati na ndi twari na kariko na kahuni kau uraigua ka tukahuni tawenda ina matanya mau gateithia karikia matho na thomo no thutha uhoro ucio takijana ndwari tutiapire gwika ate ndire kanya kau ikona maundu macio maingi na ni nikoretwo ngithomithia pia ndina na kia tatu akoretwo magithoma secondary na ni nditi na mirimo riu ndiacokire gukorwo na uhoro wa ku linkage ya kumenya kauni yakinyite ku no ni ndai na mwihoko no ndeithie mwanake uriku ucio thiini wa mucii ucio tatatikira na nguri atiriri mwina wa irimu waku ri ni mwaciragira maita maingi guthi kumura hihi ahana atia nie kuma hindi ndathi kuga wici ni kiri jagari uthia kuga wici kuga ni ndi na mburi iriku ino yanyu ndina matanya gugacoka guracia bandae na hindi yo mutiare gwakwa ni ndareiro gwaku ikiriria itondu uri uriho na kwaria maheni uru wa irimu agutwarire kwa tata we agutwara kwa tata we ndacoka kuhera riboti ni kamwana gagathoni ati ndina ageni ithe wacira arakiuga ni ukite gwaku ndokire kwa Gathoni na ngicoka ngirehwo gwa Gathoni niguo ngwendaga gukwira mwacokire mugiuka na riu nanie ri muthuri wakwa ri ni twambite tukahana ta tukuhindicana nake akinjira atiri handu haha ri wina ageni ni hakwenda kuhatwo ni ngikiriguo nguhatira ki o akiri wakwa ndoa ngari ndangire ni mburi ya mũrũ wa nyina hau ni agũire agĩthiĩ gwa Gathoni no ndaroĩ Gathoni ũrĩa ahana amenya no thoni oĩ nĩ tata we Gathoni ni mwarĩ wa nyina na wa Karitu ni ũrĩa munini kana ni ũrĩa wĩ mbere yaku ũrĩkũ Gathoni munini ate thutha waku kana mbere yaku ũcio rĩu tiora nake Gathoni ndimwĩta rĩtwa rĩngĩ ndĩmwĩtaga Gathoni na ti mwarĩ wa niĩ ndiũĩ kana nĩ kũhika ahikire ti mwarĩ wa nyũkwa kana nĩ atiĩkire he andũ hagĩire mahitia ekũmũtua tondũ handũ harĩ kwĩ nyina andũ arire gwĩ tata we no ndakire mũgeni wa mea maũndũ maingĩ no kũrĩa ũrĩtwarwo no kũrĩa ũrĩtwarwo nĩ wanyita tie ndatwarwo gwĩtwa tata indo iria ciothe twokĩte nacio twambire kũnyitwo hĩndĩ tata ndacoka kumenya kwao baadaye toko wagitwaritwo kwa tata we tondu riu ri hao no ko hatiari na wikaro munene aikiona riu ni wa ngari atangirite cia mũrũ wa nyina ona Jimmy because horera na wacira heno ndukwenda kurikia kwanyu ni kwanyu aitha ko maitugua hana atia ona kwa nyumba-inĩ ya toko ni ungiakimuteire ona thoro irimwe haha ri mamu wanyu nikaga atiriri we wina ageni maita maingĩ umatwaraga gwa tata wanyu ndwenda kumarehe guku hi niki wa irimu ngoro ni ngoro koragwo ithukite kana niki nona hende yo tumire Nairobi utuku riu we tuma utuku ri riu ngiona njira iria njega no ya kugera riu yo ya gwatata tondu riu haha itu ndrona haha gaitheri ngiona tutikumira hau to ni utuku riu ngiona tuthie tumire Keni twambire tukiumira Keni riu twambaga tutigukimirira gwa tata twakinya gwa tata ri tata kinjira hatiri bata wa guthie thai cio utuku rarai muroke guthira ucio we ni ukoragwo wi ya mamu wanyu matimatanagia na tata wanyu ucio ni ukoragwo wi matitwaranaga wega
hindi ya rugacio uramenyire muthenya ungi amenye na thoni yakwira aramenye na thoni mbere yo ndame au ni tata we mahitia mau mateneri ndangigitwirwo ndangitwirwo ithe wa cira ri we hindi yo wathi no acokire ugithie ukiona mutumia uyu ni ndathire pata ni andatwario na ngimwona na kama kawaida ndungeria maundu maingi wiki no kire no kiuga ni uthite kiuga ni ndie ndogire ni ndie na thutha ohoro tugicoka Nairobi ndiu ndamenya kuria ingithie niku no twaikaikara ni twarathimirwo na twari na kana kamwe hindi iyo twacira ndio twokire nake mbaye ni mundu mugima riu ni rika ryanyu ni mundu tani wa ibu ita ciana nene tani wewe maitoni mwake wigana ile oro ugo na gutungu na weru kane we na pesa ona tu pesa ndangikiaga inde twagicokire na wacira wakwa Nairobi kanini na kirathimo na twana tungi twiri muthoniwa tagwo Gideon ni Macharia mukuni ari kuo ona kirini atiriri abogame wocio mukuni ni mutue ni wocio na ni kwari na mburi yake gwatuikane yagoka kuria ndo ni mukuru wa takwite na ngicoka ngirathimo na my brother wanyita ikoragwo na ihe cigana ithatu na ni andu agima tiriro hau wakarito no ciana icio cia wairimu na itha wa cira ni umoi ni njui wa cira kari kanini hindi yo moki mangiuka handu ngimamenya ninge tiage kwe wa cira utiaragia ikuyu wairimu mamu wanyu ndo ciana ciaku ndangihota gucimenya citaukwo uguo nduramutwarira ciana ndamonete tiga kiria maria nini itha wa cira ti gucithia ndiragucirithia tukire kwaria nigetha twethe kihoto mundu ni ikaraga handu ukona atiriri ta muthuri ri taru ni njikaraga uguo ngabanga guthii kuona kwa nyina blessing wakwa tugabangana nake tugathii mucii uria andu macokanagira ni thiguku every Christmas vaite andu mabanga makaiga ni tuguthii kwa mutumia hindi ino no ngituthie gwitu muti mwagia na arrangement yo gwaku hi nigetha mugithi mukione maitu tutire twake na gituminde giki thutha wa ciana icio ciaciarwo ciambia guthoma ni arwarire na ni ndwari ng'ang'anite nacio thibitari ngurani ngathie Nairobi hospital ngathie Mata hospital ngauma hau ngathie German hospital mbisa ahuritwo nyingi muno mutumia uyu ni muhure mbisa nyingi muno kiasi ya kwamba ona ndonaga mwiri wake wataguthobika ni mbisa na hospital tugathie German hospital ugakinya andu egutuika ati nyondo ni irehire thina cikasi raisi tono ariekirwo operation Mata hospital lakini tukaambiwa Mata hospital no kwagi kusuri sana no tumwage yani no wetu ndio tukachukua option ya kwenda kliniki wapi Kijambe ametolewa biopsy mara kama 5 Rangata na hospitali ya Rangata St Mary's mara kama 5 na biopsy moja ni kama 60,000 hivyo tumetoka hapo tumeenda Mata hospital tumeenda kliniki huko Nairobi hospital tumezunguka kutoka 2012 sijai kumusika leo no uligane ni maundu makwamba gucoka na kuria torukia kina batani wambiwa umenye ugitire moyo wa mutumia uri uyu tondu ciana ni agiciarire ciana ni ndirang'ang'ana cio ni athie thibitari niko na mutu akasi niko kasi hiyo mambo yote iko kwa mgongo yangu na ni makinya secondary no murwaru bado ni akomire thibitari masista makoma kwa kumurora no ye handu ndarakarire ndiramwira umuthi mutumia ni ndakigeire no andu wao maturaga kuna ni murwaru ni maigwa ni murwaru utakiretwo utakiri mundu twatwirire ithui hii mambo kainyo akaritu mutafuataga mwiretu wanyu kule kama bonfire ni kama bonfire ndigetha gukinya mutumia ni aguthie kinya Kijambe hospital arengwo nyondori tugereire maritu na nginya he mwiretu wake ura munini etagwo Wanjiku niyo ikira kitu na Wanjiku ni athia muci kira kitu kira kura wakati sikugithe toka muci Wanjiku ndokaga riu nyagire na munini uria Fresia no ngimenya Fresia kira wikire ni atiriri ona tiga Fresia
mwene horo ni uyu ni Wairimu toru Wairimu haroneka atiriri ati we mwanyitana na itha wa cira ri ndohotire kunyitithania muthuri waku na andu anyu ni merigeirie wenyewe ndohotire kumahikana ati fresh ni rwamona mokite na nikio igwa atiriri hindi no yothe warwarire ri mamu wanyu ndangiokire gukuona itha wa cira tondu ndakiwe ngioka gukuona ko andu a fresh ri na mwani jikoe matiengehotire gukuona Wairimu kuwe ikaraga tondu rindi weri ndohotete kumahingurira murango wa guka kuonora we ikaraga ni ndari hora Wairimu. Point of correction. Okay, so you are right, you have a right. Ungekorwo muthuri wa tata we ni okire nginya harambe yake gwi cooperation na gwa tata we ni hau hakui muthuri wa tata we ni okire ri niki giatumire ndakamenye. Good, nikiaguririe kiuria ki wakaritu niki fresh shokia kiuria ki freshia ni momenyire Wairimu ni arwarire twamenyire thutha okite muci kugu mutiamenyire hindi yo ari murwaru hindi yo yothe okay no ndi twacoka twakinya twathikwa Wanjiku na Karitu na twathire na nduthi ni ndo wa gutahika twathi Wanjiku tukimwira nturenda guthikwa Wairimu na no twaritie na cousin yake ile mwaracagirie Siru akamuhurira Wairimu akauga Eldoret riu tukira Siku atuirie gwake Nairobi Siku agitwira athiite gwake gicagi ni kuikaraga koguo na ndo nginyago koguo ithu twagite guka na njira iyo okay Wairimu no wendaga andu kwanyu moke macere gwaku ari na thina moke macere gwaku niona ndiari na thina kwanza hindi yo nigetha njoke guthinjwo ni ndathire mucie na ngithie ndambire ngigurira tata thimu ngimwira ni ndirenda guka tondu ndina harambe haya ndathie akinjira atiriri riu ni ndikwenda wire mamiguo uhoro waku wa nyondo eno tondu wana wa mwira ti wega akinjira we ni we uguthi kumwira nie ri ngikimwira riu okorwo ni mukumera ri ngimaurira thimu ngimera okorwo ni mukumera ri ni sawa na ngira Wanjiku nginya sister yakwe we ngimera ukimukire andu ni ndina harambe na ngimatumira kiria ngimatumira kadi riu aria mahotire guka magiuka aria matokire riu ni ngikara kugo mamu ani ndamenyete wi murwaru no ko ura wa mutumi no ko ndamukinyirie horo ithu twamenyire thokwegirite itha wa cira no na ngwiceno wagia no theri ucio ati maitu twikire ndekwenda kwirwo otora mundu information yo kamundu ganeke tutie guthi kwira maitu mwana waku ndi murwaru handu hana tutikamukuithie murigo tutikamukuithie na ni mayukinya miaka ino ria makoro mahana ri kuguo ri macokire kumenya ati Wairimu ni arwarire thutha ucio ni rigwa twarigania no horo ucio ngitaigania tondu uhoro ucio wa kurwara gwake ni miaka mingi ti mwaka munini na nginya kasidi yao ni kasidi wa Naikuru we ni ombui ndaikorwo ati ndakinyire report ona mukuru ndagakimenye no andu aya ngiri ni ukia ukimenya nikimoke parore mundu wao tui maciri makia na tekire time ya gwetha thimu cia ya memusi kuhure cia muthe kwa sa muthe wa njuri no ngia kuurire ni muthoniwa na muthuri uyu ri hena tata woyu na muhe ni muthuri na ni twaragia nake oro cigire tonginya ogitambe kuri andu ayangi dike marauga matiui ke uyu ndakamenye na kinyitwo ni no ayangi makiui ta Siku ucio igwa Siku ndikiyike ta ngagandage yake na tuturite ni worerete cianda icio gutiri undu Siku atoi riu Siku angia kumenya atia na wage kumenya we Siku ni oi na Waithera ni oi no ithu tutiamenyire na wa Karitu tutiamenyire Siku ni mugiku Waithera ni muhiku koguo ona mamenya ithu matiatumenyithi Siku ni okire harambe we Siku ni okire itha wa cira ntinge meto ndatubire uyu harambe o harambe Siku ndokire uria wokire ri ni muthuri wa tata wao o uria merire muthuri wa tata wao na kasidi wake wa Naikuru ni mokire harambe ambaye hao watu ni inabu kupikisa ripoti zote na mbutumio yo anyitwo athie kinya Kijambe cooperation na gutire mundu wo nikeguririe kiuritha wa cira fresh ni mwamenyire Wairimu ni arwarire na mwamenya Wairimu ni ona tugiona matiakimenyire hindi yo kwenda harambe jibi thutha ucio mwamenya ni arwarire ri ni mokire ni mwathire ni ku na tona tungihura Siku ni oi Siku ni amenya ni ndakwira Siku ni amenya Siku ndokaga ni angia murehire tena muthuri wa tata wao ri ni oi nginya njumba
na ikia kumenya atia no riri nie ni joria dio kana drageria ku understand riu kuringana na ithe wa Acira no go hi fresh ya arageria gutariria riu ninge twahata gukorwo tugethera na tutireuria no ngiathire harambe ni to twahata gukorwo tukiuria uguo ri Karitu ndagiathire tũngĩatwarire wa Karitu ndamenyire na Karitu ndenda gwamenya kuringana na Wairimu he magunyitire ndiranyua mangi ni ukunywa gacai gacai ni kahea wa Karitu wambe unywe aboju ariwe yua gacai ukahoro tugiciraga riu ri tarida wa Acira condition ira cia gicira ithe wa Acira ona nike ndimwethagire mbica Karitu ri Karitu ndangiokire ndi no tuko tugicigweta kuri mundu ungiokire no ko tutireuria no Karitu ndangiokire Kahuni ndangiokire Cikuri niwe ndakigwa ucio ni amenyaga na ndagiokire na ucio ni mweru wa nyina uyu niwe Wairimu niwe wakiri wagikagirwo harambe wa Karitu ndenda gwamenye riu tiga hihi ni aria maki tuge cousins riu tuge tukiuga hino gafrecia wake expecta gwagiukire Jimmy onia ithawa tariu ri uyu niwe Kahuni mbere wamwona uyu niwe Karitu mbere no nona thutha uyu uria mahana magirite biu riu nona mbere ino riu uyu Karitu uyu mbere Karitu wa tene Karitu wa tene ngoja kiasi simamisha tena mwangalia muru wa nyina no uyu uri mwena uyu uyu ni Karitu wa tene uyu ni Karitu wa thutha no rithe wa Acira ciana icio irahanaga ni marari othe no acionete ihana uguo hasa ndakorete mari andu wega muno ithe wa mwe mari anake ino igua mari ega kaudi ndagika akiri kaudi kega mundu ina hope haya uyu ni Kahuni wa tene uyu ni Kahuni wa thutha riu nona mbere iyo riu aya nio turauga hikane mangiokire aya tigana nao kairitu ri nio gituge kia mucii riu ni ire twaigana arabu tena ri we imagine andu agwitu gicagi moke meke harambe kuma mucii gwitu my sister makwa kuothe kira na mambo tuberio mathibitari ucoke gutue gutire mundu akuma kwao guka we ukigua ate we ndanyitana na ithe wa Acira ni hagire na ka disconnect Jimmy tondu hindi no Wairimu arwara tondu hana tari mundu arekereirio mamutete ni kurekeria arekereirio na hau uguo no iyo na ithe wa Acira acoka kwaga riri ndaroka maita maingĩ no wage thayu riu ithe wa Acira nike tukwire riu gwacokire gukihana thutha ucio ino turathie ku rescue Karitu thundu nora mahanaga riu nake maitu niwe waikaraga na thina ura wari muru muno maikaraga kanyumba tu kanini tu Wairimu ithe ndukoe kanyumba kau uguo kanyumba koru muno karia gakoragwo nigetha tute guthie kwa tumateithie we kanyumba kau ni wakonete ithe wa Acira ni ndakorete nyumba ya mabati ya mabati itiari thibine no yari ya ndoro nyumba ya mabati na kahua karigiceirie nyumba kana gwe kahua thaisi kahua ndiko githira yo karigiceirie nyumba ni wagirie ni gwakire na mundu twaragia nake ari my best friend Karitu ndiamuonire mundu ndakorire ni Kahuni Kahuni ni anjui biu Rigusi no hau ni hagire na igesa frecia no ona ndio handu ingira umwe nake Wairimu ndi handu ingira umwe Wairimu tondu riu nake Wairimu ri kurikana ora ndaigua na ithe wa Acira ri Wairimu no nginyitithania kuria ahikite anyitithanie na mucii wao tondu niwe wi gatagati atakorwo hiari na gitumi kiria giatumaga akiage gukimanyitithania muno makiria tondu ure ndaigua ithe wa Acira nake aragweta ri titahari na ndaraca ya kunyitithana na andu mucii uriku uria na mundu uri ungikimunyitithania tonga mutumia wake no ngikutwara to nie niyo igwituri na niyo maburatha makwo theri na niyo imutheri ona agigakuo na maituri niki gugia tumenya andu aya guku mwena uyu yedi alikuwa daraja ya kujua tukikaka twende wapi uko Wairimu gotendaga muthuri waku amenya kuria niyo na tirita rimwe ndanamwira ndathondekwo nyondo ndokire ngimwira akinjira ati nie ti ngumwathira uhoro wake wa guthii mucii riu ngitigana na ndeto icio nie we bwana Kariuki nake ni ukirangitwo no hau ni araria maheni tondu ukiaga guthii
tondu ti mbeca tutari tondu rio kunjira we unjire ni kurendekana tari wanjirie title ri Murang'a nyagi ni kurutwo ni kurendekana 10,000 itwarirwo mukuru ndakwire 10,000 uthie we ndakwire mbeca ukarute title ndakwire mbeca ariama nyaragwe no amwire mbeca Wakaritu mbeca nicio kie cia kuruta title Murang'a Rĩu hau niĩ ndikũtuĩra cira ũcio tũthiĩ. Okay, kĩrĩa kĩngĩ ngwenda Jimmy tũmenye rĩ, ithuĩ tũgĩũka gũkora maita maina twakorwo tũikarĩte kũu Wairimu mwĩna ithe wa cira rĩ, nĩ tũiguaga atĩrĩrĩ Wakaritũ nĩ arĩ mũirĩtu ona ũmwe wĩikarĩte wega nĩguo na kũringana hau tũkinyĩte rĩu ndaikaire ũru no rĩu rĩ mũtumia tũkĩmũkora rĩ turakora mutumia utari na gĩa kũrĩa ithe wa cira turakora mutumia mutiganirie mutumia ciana ciake itokaga kumurora Jimmy is the case hi ona kumutumira ona ga shopping kanini ithe wa cira gutiari no ndu ta ucio wa Wairimu niĩ nĩ anjĩraga nĩ oka mũciĩ na ngamwe shopping kama nandanganya mbere ya Mwenyezi Mungu aseme hoike anjĩra nĩ akũinũka ndĩmũmbaga indo ngamwĩra thiĩ wone maitũgu nĩguo kana tiguo nĩ auge nĩguo maita marĩa thiĩte mũciĩ nĩ maingĩ mũno. Okay, nĩ ũthiaga kũrora maitũ rĩu niĩ rĩ mahĩtia makwa mega ndĩ hĩno nĩ ndumanaga rĩku ya mũkũ Wakaritũ andũ aya nĩ makũrehagĩra shopping niĩ ndimuonete aigua ndĩ wiki ndũrĩ wanyona ũyũ werĩgĩte wakwa kĩracia ngĩracia ũyũ ndokĩte rĩngĩ thutha ũyũ ndiũkĩte ndũkĩte nĩrĩo werwo arĩ mũrwaru ndanyita riboti ya mũrimũ rĩu rĩ ngwĩciria nona harĩa ka disconnect Wairimu ngwenda Wairimu nĩ auga we nĩ ainũkaga nake mamu arĩ heagwo rĩ atwaragĩra mamu wao inũkĩte nacio rĩu nĩ ndĩrenda tũrore kĩhoto mũno akorwo nĩ Wakaritũ nyonete indo ciake rĩrĩa araire kwa Gathoni nĩyo mũthuri aku anjĩra twathiĩ gũthika mũkũrũ ndamũtũma na indo athiĩ we nĩ wokire mathiko ma niĩ ndiokire nĩkĩ ithuĩ maita maingĩ tũkoragwo nja ya bũrũri na ndahota gũkorwo Uganda kana Sudan na gũbeca kuwa mimi sitakuwa Wairimu Wairimu ti akĩenda ũkĩrutanie maũndũ haha ĩ no nĩ haroneka Wairimu ta kĩiko gĩaku gĩtakoretwo kĩ bed of roses kwa hiyo tũmaũndũ tũkoretwo twĩkuo Wairimu tũritũwe thiĩ kĩũria kĩu kĩngĩ Wairimu arĩ kaũndũ arenda kuga nĩ akiuge hena kaũndũ ngĩenda kũgweta we kũringana na ũguo mũthuri waku aroiga rĩ nĩ ũretĩkania na ũhoro ũcio wothe aroiga nĩ wama nĩ agacopotaga hingo ciothe na ũngĩmwĩra atĩ rũciũ nĩenda gũthiĩ kuona maitũ nĩ agagũcapoti ũhoro ũcio nĩ ũretĩkania nĩ wama nĩ akĩheaga mbeca cia gũthiĩ na ngamwĩra nĩ ndathiĩ na ngamũhũrĩra thimũ na makaria na mami nĩguo ĩni good haya rĩu rĩ na no wega gũkĩmenya rĩrĩ tokai mũtaratara ũngĩ hau nĩ twauma tũtigagĩtige nĩgetha rĩrĩ tũtigatige mũirĩtu witũ ningĩ thĩna-inĩ akorwo ndateithagio nĩ ithe wa cira rĩ tũmenyere oha ndateithagio tũkĩmuoerere o haha tũtigatige mũirĩtu witũ ena thĩna Wairimu wĩyarie Wairimu ndaigua ithe wa cira akiuga atĩrĩrĩ ningĩ mũthikĩrĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa warwarire nĩ akoretwo twanĩte hamwe nawe akoretwo mũthiĩte rũgendo hamwe nake nĩ arĩa gũtiganĩrie kana mũkoretwo mũrĩ o hamwe tũkoretwo twĩ hamwe good no ndramaka ũguo tondũ wa rĩrĩ kiumia gĩthiru rĩ kwĩ ndũ Wairimu arahũragĩra akanjĩra rĩu rĩ na ngaigua tha mũno akanjĩra ĩhĩ niĩ rĩu nĩona kĩndũ gĩa kũrĩa ndirĩ Kagoni witũ ndeithia akanja ndũmĩra ũkĩrĩ ũkũndũmĩra ndĩ no ngũkĩigua tha ngaigua mũndũ ũcio akĩheo irio cia ũmũthĩ rĩ rũciũ agacoka arute kũ kana Wairimu tiguo Wairimu nĩ anjĩrĩtio maita maigana ona akanja niĩ ndirĩ kĩndũ gĩa gwĩka atĩa ona thibitarĩ ĩyo nakĩ nĩkĩo ndĩrenda yarie nigetha ngĩkorwo nĩ ũteithio takoretwo rĩ tũkĩmenya ũhoro ũrĩa angĩteithĩka kaĩ Wairimu takoretwo ũgĩteithio ũhoro wa kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ tũkoretwo tũhĩngĩcanĩte nake hanini na rĩu rĩ ngakorwo ndiramũhũrĩra thimũ no ti kuga atĩ ndatũteithagia nĩ atũteithĩtie ona nĩ atindĩkanĩte mũno na mũrimũ ũyũ wakwa
riu thutha uyu ri kuma riria twambiririe kwaria nawe ri ndamenyete thina wakwa wa nyundu ni wengi no iwengi ni acugurikite muno koguo no uge muthuri uyu ni muthuri wa kihoto ni muthuri wa kihoto tiga ni mahitia manini mokire riria ndokire guku na riu rio no to ria mathono meke ndo kimatiga gwikomorania tiho hau riu good gwiciria kiko kiu gicawa gitiri na thina macio makire tundu tunini ithe wa cira no mwamenyire no ibire maitu ni makirwo nyumba ni andu na karitu mari arwaru magitwaro rehabilitation no ibire ndeto icio ndero ni mundu okay nduri werwo thimu-ini ni rwathiuruka guo tondu rimwe karate Jimmy ukonaga clip ukona mundu ni rimwe handu iwe na muthuri ungi aurora na kujeta go buda riu athire kuria badathira go ndoraga unajua rĩrĩa ũtarĩ busy mũno rĩ nĩ arwaga tu maũndũ kona yu namuona na anafanya kitu anasaidia community rĩu rĩ obohorera wa karitu rĩu ithe ndũnjĩrire ni gũgũtongoreria ũhoro ndũkĩhorere rĩu kĩari ũhoro wa Taitu akĩrĩ hondorete kĩgĩe na raini nĩ hondorete we nawe ũrũrire ndehirwo nĩkĩ tondũ kwaria maana kwari na ũtheri ciana ta icio nĩngoretwo na bohorere wa karitu bohorere agia ũhoro wa Taitu ĩna bata tondũ ndirĩ na thitima rĩu Wairimu rĩ nĩgetha tũthiĩ ũhoro wa Taitu rĩ nĩ waiguire nĩ twokire kwanyu mũciĩ no amenye nĩ ithuĩ twokire kũu tũgĩteithia nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio nĩ ũĩ ũguo ndũrĩ wona Kagoni na ndũrĩ wona Ngũgĩ wa Karanji tiguo wĩiga nĩ wĩiguaga mamu wanyu nĩ akĩirwo nyũmba nĩ wĩiguaga Karitu nĩ matwarirwo rehabilitation mena ndeto icio we wanaigua Wairimu ona kũgũranĩrwo nĩ oĩ kiu nĩ wongererwo kĩngĩ rĩu gĩa kana ũhoro ũcio nĩ ũĩ ũcio ndiamenyire niĩ nĩ arĩkũ magũranire kana gwathire atĩa no wĩigua njokeria Wairimu tũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩanjĩrire no ndiamenyire koguo nĩ oĩ koguo nĩ we Wairimu no ũhoro wa nyũmba ũhoro wa nyũmba na ũhoro wa gũtwara by the way sigua najua kama Kauni alialimbika wamenya thaa ici ndamenya thaa ici Kauni mwacha akiwa good boy na no wamenya ithuĩ tũkoragwo twĩ wĩra-inĩ na no uge mwanake ta ũcio mũkuue ũgerie gwĩka atĩa gũthondeka maica make lakini sijapata mwangaza okay nĩ tũtigane na ũhoro ũcio rĩu nĩkĩ tũkĩhoro wa kĩrĩa gĩtũrehe Taitu heana ũhoro wa Taitu taheaga thimũ horera no gwakũ tikua gwitũ mũndũ arĩa kũrĩa na mũcemanio nĩ ũkĩrĩ mũtongoria rũririe rĩu rĩ Wairimu we wanengerie Wairimu Taitu rĩ we tambĩrĩria rĩu nawe niĩ ndigũcokera cokera ndirona ngĩcokera tondũ rĩu rĩ thaa ici nĩ hĩndĩ tũrarĩrĩria ti nĩ ũrera ũyũ ndarĩho ũrĩa ndarĩho mwarĩ na ũyũ inyuĩ rĩu ĩrarĩa nĩgetha manyite ũyũ rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Wairimu tiga gũthiĩ tũtarĩtie ũhoro wa Taitu Wairimu tiga gũthiĩ nĩgetha ũthikĩrĩrie ũkũheanwo atĩa ũhoro no tweterere okay thiĩ na mbere wa Karitu Taitu ndanengeranire hĩndĩ ĩyo ngĩnengerana mũtionio mbica haha itarĩ njega ciana ciakwa ciarĩ ndwaru ti aira ngĩra Wairimu atĩrĩrĩ Taitu ĩno rĩ nĩ njagĩte ha kũiga na Taitu no ndatiga haha rĩ nĩ ora tondũ mũrũ wa nyina rĩ nĩ arwaru katigwo we Wairimu ngĩkwĩra ũguo rĩu rĩ niĩ ndiakwĩraga ndĩna ũru tũĩ ndonaga nĩ kũra na niĩ ndoranĩtie na mũrimũ wa ciana ici rĩu ti arwaru na njĩra nguhĩ ona no marehe mũndũ gwakwa mũciĩ kaingetwo cũcũ rĩ nĩ ciana cianake kiu nĩ kĩũria kĩega na Wairimu we Taitu ĩyo wanamĩona ithe wa cira ndĩmĩonete ũmĩonete kũ Nairobi na Wakaritu akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ithe wa Cira nĩ ũronire Taitu ngĩmwĩra ĩĩ akĩmwĩrĩtu aige Taitu ĩrĩkũ ikĩmwĩra iga tondũ niĩ ndigĩkoragwo kũu niĩ ngoragwo wĩra-inĩ Erondo Eldoret kana atĩa we niĩ ndiakĩrĩ na ũru na Taitu ona nĩwe wanjũririe ndĩkwa Wanjikũ kana nĩ ndareherwo Taitu nĩ ũyũ ũyũ akiuga ndarehete ni ngwĩciria rĩu Jimmy gũtua nĩ ahũrĩire thimũ thutha wa mĩaka ta ĩrĩ ũguo nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Taitu rĩ ithe ndũkĩũĩ nĩ okire
na riu era mutumia waku aretai taito ndakwirite ire oguo wanjirire ikiro yo atirire ona ngigicagura thiku imwe twarire wakaritu taito ri akiri sawa to riu no ko ni agukiiga wega no akinjira atirire ena wasiwasi nundu wa security yayo no ngimwira atiri cokeria akaritu taito yake to ithu tutina wira na taito nigetha iganire no kuma hinde ona igana kumucokia okay Wairimu ndi muthikiri ogwika atiriri ithe wa cira ngutue akimukire kengiari hanini kenjani hanini tikariarwo riu namba yaku ri ni ukuhe ningukuhe namba urahe na njira ya riri andu ni maragi riu uri muthoni wakwa niguo no ngakwaragiria o tukimenyaga uhoro wa mutumia uyu waku uraitaire mwiri nima ahana atia ehe riu ri timo riu we wakira na nie ngire na ndire thimu nigukuhitana riu namba yaku ni ndirakinyenda umuthi sawa okay kire kingi nyuma nakio ni riri we wakaritu waturirie atiriri na ndigwenda ucokere haha ati ni woire thimu yaku na ukihurira Wairimu na ukiuga ni aririe uru uhoro ucio ni wama Wairimu ri uria Wairimu ni ndiamwitaga na uru ndamwitaga ni riri ciana ciakwa ti ndwaru riu ndikugwetete uguo haha ciana ici ri ni ciakwa ndagakorwo ahenetio ni andu a Iruni na taitu iyo nikio yatumaga ndimuhurire thimu uyu na runi ti rwega tondu riu nani ngicoka ngikorwo ni andu hau na ndimoiri ndiaumirio neto cia Runi warutire ku tira kunduria nawe riu ukinyira mundu gukinyira Kega tubajuri goto Wairimu ithe ndukugite ndikwenda kumenya Wairimu good Wairimu ne kugite atiri ne kwenda kumenya Wairimu ndakwenda kumenya mara Wairimu ekite mamuciari ni muitaracokera ni ndu wa kanitha na njoke njarie kaundu ona ari haha nduko iriho mundu ari murwaru ahanaga mwana ni aragia ki undu muru atakwenda to ni araturwo ni mwe ni mwiri twambe tucoke hau riu ri Wairimu arauga atiri okorwo ni araria ma taito ndiri guku tukire iri Nyairobi ni amirutire guku agitwara Nyairobi riu taito nayo ri na neo njukire kugira ri nie nguinuka itari nie hau ni hodi hau tondu we urenda kuinuka nayo nie ngwenda kuinuka nayo ta taito nienda kuinuka ingiaga umuthi we tiga cira uyu munene uguo ena concern yuma na Wairimu na Wairimu nenda kumenya taito eguthii kwete ti Wairimu tondu ona ukimya he kundi arutirwo right toria taria Wairimu uyo woni waku woni waku ni uri kubigie taito ya Wairimu njikererwo ni taito ri ona ngenengerwo taito ri na tiriu ni njikarite muno na taito iyo ngenengerwo taito iyo ri gutiare na mundu ungiari aige taito iyo mami riri atumanire akenjita ri akinjira riu ndirenda uthie na taito ino uthie unengere ithe wa Hasira taito ino na ndoka ndamutigite Nairobi ndoka ngimunengera taito akinjira haria tuigite certificate cia ciana ri thie wige taito iyo ki hau na hau no ho eturaga niguo we niguo nderirwo wambire utika host riu ri haha mami ambiriria gwitia taito ri ni haha riu ndi murwaru riu haha turacugurika na uhoro wa thibitari nona haya riria ndainukire mucii ri ngithi ngimuria mami taito ino ri ingicoka ikorira guku ri tukamenya atia niguo ndathire Kairi ngithi ngikora tata ngira tata ngimwira riu mami ni aretia taito na aranjira ndimirehe tata akinjira riu ri uria mukubanga nake ri uguo niguo mugwika haya niguo riu ndagitire sister ciakwa ngimoria riu ri ngimahurira thimu ngimoria riu ri uhoro wa taito ino atia ndimirehe guku makinjira riu abohorere wakaritu Wairimu ambiarikie riu nona niguo riu nie ndagiukire riu nie ngiendera guikara na taito riu mami etie taito ri nie ngamwira o eterere tondu riu ni ndirona atiri taito ino igoka iyirwo guku
tucoke twambiririe gucoka thina-ini tondu mugunda ucio ni kugurwo wagurirwo tucoke thina-ini riu ni uguo niguo ndekana niguo nderire Wanjiku ngimani eno taitu ndienda kuneana oro uguo ndienda kuneana taitu ino menye irathi hana ati hau niho tukoria na riu ri kuneana taitu uguo kaci uguo ri ona mundu ucio nagienda gukugaruruka no akugaruruke riu thina ucio niguo ni ndirare naguo na niguo ndurite ndinaguo na nikirona na nginya itho acia ndamuhurira ngamwira ati uhoro wa taitu tondu taitu ni anjirire njige certificate ni cia ciana ona neturaga hau ndiri yarutwo hau tiga riu hindi no irarutitwo hindi no riu wa uria ambia kuhurira thimu riu ngiciria Jimmy ngiciria riu taitu ino reke yuke na ngimwirira haria guka haria God mercy haria kiria Glory haria guka kugira riu ringira mutumia waigite taitu ngimwira atiriri hena mundu uragira taitu akinjuria mundu uriku ngimwira ni mundu wa mucii no wako gwitu akinjira ehe cokia taitu ino nginya Nairobi ni ndigũikara nayo tondu no yurire guku niguo ndatumanire ningi taitu Nairobi ona riu ni ngiuga atiriri wona ndarikie cuguri ciaku iria ndina cio guku ri niguo ngainuka thi Nairobi njoke thie ndware taitu thie njita Wanjiku na tata na andu othe mamenye taitu ni ndacokie ndire na taitu riu uguo riu ni niguo ndirabangite tondu ni taitu ndire ndu ni ati ohoro to cio tu waguthi kuyarwo ni ate na taitu ni uguo na ndire ndeciria tondu ni turitwo ni thina twanario ni thina na thina ucio wothe uturite ndire ndingitikira ati kuneana taitu oro uguo tondu ndiramenya ndiraneana atia oro na yakoro no ta ndungineana oro uguo no na niguo nderire ciana ciakwa mungigetio ona woke guku ametie taitu mutikana neane na riu kwanza ndendo hurire macario murie kana ni amiona Jimmy I think Wairimu ena genuine ko sawa sawa uria ngugaga ndie kuga Karitura ndio thukia mundu Wairimu ri na ni Wairimu ni turahitania ni uguthiite na kou nie ngiaria ndiendaga mundu gukira ndirani Wala legore mukiri tukiaria ri aiterora riu ri uhoro ndirenda riu ko na witira ri haha wena tweteire Wairimu tukio turugametie mutanamenya kana ate riu ri ngugaga atiriri ndo akira haha taitu ino yakwa ri Wairimu ndaraigua na mundu ati ndimureheire thirikari anyitwo mwana wa mundu ndanyitithagio riu ri Wairimu ri ni arwara na akirwo ni arwara ni ona hindi wererwo ni arwara ri na thoni ucio utari kunene ri niwe waugire ndikerwo murimu kuri arwarite ti ndikamake Wanjiku we waragweta ri Wanjiku niwe wamenyi Wairimu ni murwa Wanjiku wakwa ni wamenyire ona murecio murata wakwa ndamenyire wakeri ri hari kaundu kangi ngwenda gukigwetera Wairimu ndikimurie Nairobi ni aranjira ri na riu ha tutikurara ni mundu ni aguthie gwake no ri ongi athie gwake riu waitho agacirwo kwenda wiki uguo riu na ni ugukira na mugambo ucio wethe karamu wandike namba ciaku unyandikire niguo taitu no gena laini uria guka Wairimu ri ni ndanyita Wairimu ri aroika Wairimu riga ni ahurire aria nyina na makirikanira makiuga atiriri mami turamunengera taitu ithie ikareko kiu nikio kiuria ciana ciaku cirenda kumenya tondu makaiga atiriri ina Wairimu imoko-ini mega gukorwo imoko-ini maku tigana horo wa Wairimu ri mundu ari muroru ndari undu atangiuga riu haha ri kagoni uri haha ari haha kagoni nawe uri haha ni mwanjakiire nima riu ni ndie na muhariko wa nanja nyumba ndinayo nyumba riu andu mamuhenagia ni nguiga kwene ni ndingeiga taito yakwa kwene certificate yakwa ya uhiki iri o gwakwa ndawa cira uraigua atia ndeto ino iri o gwakwa kirio muthuri ni taito riu haha ri yake ona Wairimu uyu tari kunene ri Wairimu ndamenyire kana ndagurirwo ni mukuni kana njikite uhiki ndari uhiki-ini waku nderirwo ni tatawe ndari uhiki-ini waku ndio gathoni ndaruritie mata ona ndungiaiguire ni anuire ari mwega muno tu ndakwenda guthukia igongona
ndamwirire rĩu mũndũ erire no Wanjikũ atĩ nĩ ndeka atĩ nĩ ndĩrahikio rĩu ona igua ngĩra Kagoni mandute itheko nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ ngwaga kũrutwo itheko na nĩ ndacĩtie arĩa marĩ mũciĩ niĩ ndigũtunyana indo cia rĩu ngomina rũa cigĩka atĩa ikĩrĩa rĩu Wairimũ rĩ agacĩra rĩ nĩoke aracie gwakwa Wairimũ Wairimũ nĩwe mũkũrũ aracie meke atĩ marie na mũndũ wake aracie nĩwe ũtaracĩtie na rĩu nake Kagoni nake nĩ agagĩkorwo arĩho nawe nĩ ũgakorwo ũrĩho na ti gũkorwo ndĩho nĩ kũrĩa indoni karĩ kwĩna mahĩtia ũtakĩrĩ na mahĩtia rĩu ngugaga atĩrĩrĩ nĩ njũkire na Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Taitu ĩno niĩ ndĩngĩndwaria terĩ noru niĩ ndũ wa kanitha gatagatĩ na tondũ wa kanitha rĩ rĩu Wairimũ rĩ mata ma mũciari ti mega mũciari angĩaria ũru Wairimũ nĩ arora ningĩ makĩria niĩ ndiarĩtie ũru na nĩ mĩaka mĩingĩ itũrĩte na Taitu ĩrĩkũ Wairimũ nĩ kũria kũragia atĩrĩrĩ wa Karitũ we nawe nĩ mũhĩtie ũhoro mũno na ihenya na mũndũ ndakiarĩtie rĩu nĩ kĩringi ũngĩgĩcirainĩ no ũhotwo Kagoni rĩu rĩ Wairimũ ũyũ ũtarĩ kũnene rĩ augire Taitu ĩrĩ Nyairobi na Kagoni arĩ haha nĩ gũcukagwo tagũteo Kagoni tũgĩũka njĩrire Taitu ĩrĩ gũkũ tondũ Wairimũ nĩ atugĩte Taitu ĩrĩ kũndũ kũrĩkũ gũkũ rĩu rĩ Wairimũ agĩa na maita ma kũmenya na igue ta gĩconoko amenya angĩona mũciari agĩũka agĩtahĩkaga nĩ arenda Taitu tondũ Karitũ ti mũrwaru mangĩenda kũrehe ciana mangĩrehe gũtarĩ Taitu njũria atĩrĩrĩ wa nĩ ngwenda gwĩtwo cũcũ nĩ ciana cianake njũria atĩrĩrĩ wa Karitũ rĩu tondũ Taitu Wairimũ nĩ atĩkĩra arĩ nayo na ndĩrĩ na thĩna na nĩ amenyeka harĩa rĩrĩ gũcokaga mwena wa Wairimũ mũno nĩ wonekaga ti gũcoka mwena wa Wairimũ gũcoka mwena wa Wairimũ gũgũthiĩ atĩa Wairimũ nĩ ũhoro ũrĩa aheanire ndiraũigua tondũ tira kana iyo rĩu twatigana na Wairimũ irama Wairimũ ecirie kana nĩ athiaga kanitha atige maheni kũhenagia tondũ rĩu rĩ atuĩka nĩ kũhenania rĩhenanagia tiga kũũra na wora no ndĩrona nĩ kũrorora ahenania nĩ ahĩtia wa kerĩ murata ũyũ wakwa rĩ ũka tũtuithanie nĩ ndagĩa tũgĩa nja kehũrĩre macaria tondũ rĩrĩ Wairimũ nĩ aria na warũgĩrĩra ũhoro nĩkĩ ũtarĩkĩte ndweke nyambe ndĩkie ndũkwaga eka mweke rĩu rĩ murata ũyũ wakwa rĩ ndiendaga itherũ nake ũyũ mũndũ gwĩtwo Murecia hana Kagoni niwe ũndeithagia niĩ ndithiaga kĩbarũa arĩ hĩndĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ Murecia kĩarĩria Murecia ũru kĩra Murecia nĩ aragaya mũgũnda gwa ũyũ nĩ mwarĩ wa ithe na mũndũ ndagayaga kwa mũndũ wa mũkare nĩ mũiru wakwa tũtirĩ kĩeheri ndeto icio ciaumĩte ha icio cia atĩ nĩ akũgaya gwakwa akũgaya agayeki ndarĩ na mũthuri nĩ matiganie na ũrĩa marĩ nake no ndangĩũka kũgaya gwakwa Murecia ndĩna ũira ũcio nĩ gũgĩikara mũno Wairimũ agaikara twĩgakĩmũhũrĩra thimũ ta Murecia ndingĩmũrekia ndirĩ hĩndĩ ngamũrekia niĩ ndionete mahĩtia ma Murecia na niĩ ndiũkĩra mahĩtanĩirie na mũrũme ndiũĩ na mena ciana athuri arĩu mekaga ũguo ciana ciahana ta ikũneneha ta ikũhana ta ikũrereka makaingata ciana citũ rĩu niĩ mũthuri ũcio nĩ nĩacokeire tondũ niĩ na niĩ rĩ ndingĩthiĩ ndore Murecia manyira ndionete mahĩtia na angĩkorwo anamenwo nĩ rika rĩake niĩ ndingĩingĩra hau gatagatĩ-inĩ ndũngĩmena mwana Wairimũ Taitu nĩkĩ Jimmy hũrĩra nĩgetha tumenya kana twanyita rĩu ũhoro ũyũ rĩ niĩ ndatuithania Kagoni ndũgaikare mũno kũrĩ Wairimũ rĩu ũhoro nĩ ndatuithania ndaiga no atuithania hena ũndũ Wairimũ araiga atĩ wathiĩ atĩa Wairimũ aca ndenda tũrĩkie niĩ ndĩrenda gũthiĩ ũrĩa wĩna cabi harĩa nja aranjitĩra harĩa nja cabi cia no aigua ona Wairimũ ndarĩ ararugĩra mũciari na mũciari ahotete kũhuta rĩu rĩ Wairimũ tondũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na ndũnagĩtũne Taitu gũgũthiĩ atĩa na nĩwe gĩtũmire tũke rĩu Taitu kaĩ ndĩraneana gũkũ na Nairobi ithe ndĩratũmarwo nĩ Macharia
ukwenda guthie kutige mamu wanyu haha ndenda guthi kuoya cabi ku muiritu atũikara nake ri no oranjita arenda guthi na arenda kuneana cabi ndagikunengere na bodaboda ona tumebaitia hadia ndakira ni wiguire uria wirirwo ni ukuriganirwo mworirie atiriri macaria kwira atia Macaria ni hindi araingira nyumba ndegukinyite unyandikire mundu ona nyue guikara o muikaraga ni muikaire muno mutakugeithio ni tunyitaine nawe ni kiora nderura guhutu ni undu o ri muiritu ndimuhurire muiritu kehurire ri macaria hurira macaria nigetha macaria githie ri Wairimu neiga ni aguthie na ndiui ni Wairimu nake mukuru arauga ati ona ndumuru thii kuria guthie na kona ritwa riri gitagwo mukuru ona mundu roretu magitwo mukuru ni karitu Masa marehe andu umefika Nimefika tunatafuta. Umeambiwa iko hapo kwa Bible. Ai, ati? Kwa nini? Kwa sanduku? Sitanatoa. Simungoje tu hata nifanye pia mimi kitu pole pole. Sawa. Ni na Wairimu ndina kiuria. Taito yorari ndio ha last week. Nawe ni ucokete Nairobi. Taito yo ni rokete wiki ino. Kugo ruramitumire Nairobi. Wamituma Nairobi ri. Uranaire ri kaya rake meigire kuri uningi. Riu uyu ndomire ri. Ndoi ti we ndiratumire. Okay. Kire gwikite hi Wairimu nguhuthirio horia Wairimu atangendi utirae kugwetera ri. We Taito ikoretwo ro Nairobi. No ha muda gitindo kiutania maundu ne ara tarenda tondu horo ni ukiuririo muno no ni yakwaria uma kira wandike karatathi ikie muhukoi uma ikariganirwo ni njua riu ri Jimmy twakonkurudi maundu matatu uria ndaigua tukwambiriria maya itho acira ceragira imutumia uyu Wairimu we ni njui ni ucera no ni ukwenda ucerage maita maingi kurima aceraga kuri wa mukanira ndokite no akigwere mamu wanyu arauga ambiriria gwikirira gucera mucii Wairimu ambiriria ona ciana ciaku ri utondu muthuri uyu niwe njitagia mbeca cia guka mucire ni aheaga ri na ngoka nginya mucire murakiuga ndithiaga thera ni thiaga riu ndino tukoretwo na mirimu ino ri ungirarutire kutigiti ni mbeca cia kuthii guthondekwo kana ni mbeca cia kuthii mucii ni kuniaragwo ni nguka ona muthenya wa thiguku ndungiuka muthenya wa thiguku rehe thiguku mucii ni nguka haya wakeri ni so wambere ri ni icera wakeri ni atiriri riu mundu gwitu itho acira maundu magira ri wakaritu ni erigite kuracia ndari thiri yajire thiri riu Wairimu na nwe mukuru ri nyamahingurira ri umatio ngehotana na muciari nyokira tiotana okigo ndathi kwaria na ndiraria uru kare hapo kahoya ngozi niwe ndathie na ngiaria nake na ndamutiriire ona uri hinya uturaga nake niĩ ndĩ arume arĩa manombereria maũndũ maingĩ twanona maingĩ tondũ nĩ agũciarĩrwo ngĩkĩmũte nĩ waku rĩkĩrĩria Jimmy nĩgetha tũreke rĩu rĩ twetereire maca ngwendaga kũgweta tũndũ twĩrĩ Wairimu ngwendaga kũgweta nindamenya Taito ndikũinũka nayo nĩ ndĩrona ũguo aca nĩ ũgũkũria njĩra Wairimu ya no nginya ũthiĩ nĩ ũgũthiĩ nayo ĩrĩ ha nä gå thiä nayo na njä tå tirakigera Nairobi tåragerwo Nairobi tå renda yambe hå rwo harä a mbica erä nawe kagoni ndikariganärwo rä Wairimu nä arutithä tie Taito ä yo karatathi kau å korwo å gä tukanä ra å guo gakorwo karä hamwe twä noguo ndä rerwo nä andå a maroka gå thondekera kå u andå a mathioya andå a mathioya maraugire ona mona kä bandä matirakena matakuona Taito nä å ndå wa gå karatathi kau rä karatathi kau å thiä å rie cimba nä we twaneire hä ndä ya thitima ona å yå nä å yå guo
niko kaukena kagoni wakarito de hatu ri Leu kagoni nä kwarauga gatukanä rwo na taitå gatukanä na taitå we å rä onengerete å mwä tie karatathi kau umana maundu matatu wa mbere nä ugire nyumana maundu matatu njokere ringä tondå nä marathi magatharũka å ndå wa mbere nä atä rä rä nä ngwendaga kwä ra må ndå gwä two Wairimu na må ndå gwä two Karis må ceragä re må ciari å yå må kiriti kahinda ga gå ceragä ra må ciari å yå tondå nä we må ciari wanyu na gå thiä må ciari å ngä må kuona må ceragä re må ciari å yå o maita maingä o rä gweka atä tarä ithuä tie tå thiaga kå mwana o kiumia aya nä matuä kire a må rwa maitå matiniaraga gwakwa mokaga må thenya wothe harä a hangä ngwendaga kå gweta rä nä kwä ra ithe wa Cira atä rä hi maå ndå makä ra kaå ndå kau gakä rä kanini keho rä makä iguana na må ndå wake rä rä u Karitå ndarä thirä wa kå racia no atwarä rwo indo we hau å rona atä ndå ngä racia gwakwa naä må tumia nake agä kene kiako ya ciandä no må tumia å yå å tarä rie mwarä guo athiä kanitha nä aregete kanitha ngå må tarä ria thiä kanitha tondå må tumia wa kanitha rä munjerie onae nä waku hau ndingä ingä rä ra akä agå tå mä re thaicira å rathimå rä u wakerä å kå na magå rå maya ndatigä rä ra matigaikarage å ndä gå kå nä njå kire kä ratå ä kä ratå wä kä re kä ratå ndwagä te kä ratå wakä igua nä werwo nä må kå rå mwana wa må ndå mweri agä tagwo wa Karitå rathiä å kä ngarå kaga rä u må kå rå rutä te kå må kå rå wa Karitå na nä tuenderetä ria rå racio må gathä nä må gå rire no å yå nä tuenderetä ria rå racio na mindira nä iroka kahåni nä aragå rana ithe wa Cira na nä tå gå kå menyithia rä rä nä tå gå kå menyithia wamwä ra nä kä å yå nä getha agagä å ka nake akä ongerere kanyamå atä rä rä wamwä ra na Irimå ndarenda maå ndå makwa ä å yå nä mwanya wetakä na mbara aya wakerä nä wakiuga wa gatatå nä getha tå rä ki tondå Irimå ndarä kindä ria rä u wa gatatå nä atä rä rä må tikagä na nganja kana na guoya wa Karitå nä arauga taitå yake nä oä harä a kå iga indo ciake tita tene na nä oä harä a maiganagä ra indo ciake tondå nä acokereirie indo ciake na nä kä arenda taitå ä yo taitå ä no tå giä te må no å rona ithuä å kä ona tå kiuma kå u guothe nä å rä a tå tindä kä te niä njugire må rathimwo må no na cigå wanyu arathimwo må no å cio kå njaragä rä ria na tena rä aya nä arata Karitå mathomete nake na rä u rä gå tirä kä ndå kä ingä å rame hakuä arauga indo ciake rä nä oä kå rä a maigaga na Felicia gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia Felicia nĩwe kũgũrũ gwakwa na Felicia niĩ nĩwe ndĩaga nginya ithuĩ ndahũta Felicia nyonaga kawa Irimũ ndarenda kũigua ũhoro wa sister yake ũrĩa ndarenda ndarega ndauga ndikwenda acoke gũthomerwo rĩngĩ atĩ kũndinya mũgũnda ndikwenda ndangĩndunya mũgũnda ũyũ nĩ kũmaka makĩte nĩ taitũ ĩno rĩu ngĩciria Jimmy njĩra nĩ twagĩa njĩra ndaigua Irimũ ta igona ndatũmĩte ngwĩciria nĩ hĩndĩ arenda gũtũma nĩamĩona nĩauga nĩamĩona rĩu kĩũria gĩakwa kĩa mũico Irimũ na ngũkũria kũrĩ we nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũkũhe rũtha nĩũĩ Felicia nĩwe ũroraga mamu wanyu Irimũ nĩwe matindaga nake no mũheaga gĩa kũrĩa nĩwe maikaraga nake nĩũĩ ũhoro ũcio we wa Irimũ ndoĩ nĩ kuga ndauga atĩ ndũkĩmwĩre ciahĩtũkire ndigũcienda atĩ Felicia no andunye mũgũnda Felicia ndangĩndunya mũgũnda wa Mũkarĩ nĩ mũiru wakwa na niĩ ndoka gũkũ kwa mbarĩ ya Njomo ndanyitirwo ũgeni nĩ wa Mũkarĩ ngĩnyitwo ũgeni nĩ Felicia rĩu ndikwenda ndeto cia Felicia handũ naho na ndingĩrekia Felicia niĩ wamena Felicia niĩ ndingĩmũmena onawe ũrĩ o arĩa mũceraga nao tangĩenda marĩrie ũru wa Mũkarĩ nũ mũiru wakwa mũiru wake ambaye nĩwe
mamwa Fresia mabe ni kwenda na gucokeria ngatho ni kwenda gucokeria ni Kagoni ndigo ikara ringi haha bohorere taitu ko taraeterera taitu thitio twetereire tuikarite newe turehire ningi ututige Ani ata na mutubi oyo rareho haha umire ikureho haha murathondekire uhoro edi murakinyekire ate na no ri aragire ngorondo wa Baratha asa horera we ondu bothe ribekwagira tiga nake ni ambie yoge nake agathera ni ndo wa Baratha ndikuma Baratha riu ngwiciria ni twambia kugia na njira na undu mwe njui ni ati ni Wairimu undu mwe ingenda gugutara ni ati inegene ria muciari tiriega na muciari kwambia kunegena uguo nirehagira mundu mathina maingi negenete tukamwira ni negenete ni njigua gokinegena no gondu amwe ndunegenete ni ndana nginegena so ni thimu kwaria na ciuga kuoyo ni wega ukigata maundu macio nigetha kumenyera maundu macio nigetha uhoro ucio tuike wa gukorwo ukigacira kuguo twetirie taitu athio kuhura oringi ni ningi ndari horo araigua ndari kindu arahara thimu ino kere yao ni ao thimu ino ainayo muikaraga nake uguo muikaraga o nikoragwo na ihinda iritũ na mburi yore nyawe nikuri giara hija bura maũndũ mothe twĩtagia kũrĩ wathe thank you twetereire itumwo no amenyita Wairimu macani aratuma araugo ndamwandĩkĩra wataaramu wa ici vitu na ndamwandĩkĩra Jimmy I think twetereire tataitu yukeri ukirikagiriria no murakira andu no turakira andu ni kunene ko kwene karatathi kau kũrĩa taitu ĩrĩ karatathi kau ga taitu nĩ kũnene no nĩyo Wairimu turabanga nake ona Wairimu nĩ wĩndĩ ũrona agĩthiĩ nja rĩ ti kũra arora rathi rĩrĩ kũmenyana kũrĩa tiwi atarenda gũthikĩrĩria nĩ taitu arenda yũke na ihenya ndũkamũtuire na marakara nĩgetha tũrĩkie ũndũ ũcio tũgĩthiĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkĩrĩkĩrĩria no mũrakĩra andũ inyuĩ andũ a Ngai ithuĩ no tũrakĩra andũ no tũrakĩra andũ mũndũ wĩna kĩea gĩake mũndũ wĩna mũgũnda wake kwenda gwakĩrwo no tũramakĩra tata nditha wacira nĩ wĩra ũrĩkũ mũrutaga iracira ithuĩ nĩ gwaka twakaga ithuĩ twakagĩra andũ mũndũ wĩna kĩea gĩake kana na mũgũnda wake na rĩngĩ ndarĩ na andũ a kũmwakĩra tũgũka ithuĩ tũgakũhe engineers tũgakũhe architects tũgakũhe andũ othe a mĩako nginyagia mabundi twacoka no tũkwakĩra ũtarĩ na mbeca ciothe tũkwĩre wethe gĩcunjĩ kĩa 30 na ithuĩ tũwethe kĩu kĩngĩ kĩa 70 rĩu kumania na hau ithuĩ tũgũingĩra site-inĩ gwaku twambĩrĩrie gũgwakĩra twendaga mũndũ ahũrĩre thimũ gwitũ tũkamũhingũrĩra account twĩtaga construction account ona twakũhingũrĩra ĩyo rĩ tũkambanĩrĩria tũgoka kũkenda kũrĩa ũkwenda tũgwakĩre angĩkorwo mwaka waku ta rĩu rĩngĩ ũkwenda rĩngĩ ta mirioni 10 rĩ we tũkwĩraga wethe mirioni 3 na ithuĩ tũgakwambithia mirioni 7 ici 7 rĩ tũkarĩkia gũgwakĩra na tũgacoka tũgakũhe ta mĩaka 7 ũrĩhage o kahora angĩkorwo nĩ gũkombora ũrakomborete rĩ mbeca icio ũrakomborete rĩ ũkoya ũkambĩrĩria kũrĩhaga gũkũ rĩu wĩ gwaku ũikarĩte wĩ gwaku ũkambĩrĩria kũrĩhaga gwaku taitũ yaku nĩyo tũhũthagĩra security itũ tũgatuĩka nĩyo tũkũhũthĩra security itũ mbeca icio tũgũkũhe ici tũgagwaka rĩ ciũkaga na gĩcunjĩ gĩa 12 njoherera 12 ĩrĩa twĩtaga 12% reducing tũgakĩambĩrĩria tũgũgwakĩra nyũmba citũ tũkoragwo tũciĩkĩrĩte maita matatũ harĩ twĩtaga hybrid harĩ twĩtaga high end na harĩ twĩtaga standard nĩ nyũmba ĩrĩkĩrĩirio wega na finishes njega itarĩ na maũndũ maingĩ ĩyo nĩyo tũgwakagĩrĩria ũgatuĩka ndĩ na maũndũ indo maingĩ no nĩtũrĩkĩtie wega no kũrĩ icio ingĩ twĩtaga rĩu cia hybrid nĩ tũgwĩkĩra ta gypsum nĩ tũgwĩkĩra ta rangi ũrĩa wĩtagwo wall master nĩ tũgũtukatukanagĩria nĩ tũgũcagũra indo cigana ũna onakorwo ti ciothe cia high end twĩkĩre hau nayo high end nĩ high end biũ Wairimu we na ũngeithie ndũgatigwo na thirĩ waria na thirĩ rĩu akiugire ndinamũgeithia atwamwĩra ndagatume ndamwĩra atũme gwĩciria rĩrĩ arĩ cia yũke na gũkũ Eldoret ndamwĩra ambia hũre mbica ambia mĩtũme haha ũrathimũ ngwĩciria no ũkorwo ndakenyita mũtarĩrie
Nwanyita hihi ũguo itha wa cira wĩ handũ ũngĩenda hihi gwakĩrwo ũtambĩte kũnjakĩra rĩ he kĩndũ mũkanda nyina wa Karitũ kwĩ tũtirĩ thirĩ niĩ ndakĩirwo tene nĩ mũtaracera mwone kanyũmba kwagĩra ĩhana nduka ena makĩria ya mwaka gwake kũu akĩirwo kũu ngĩthiĩ kũu rĩ no gĩũka kurĩte rĩ kurĩte wĩgirie ndoro nĩ gũthimithe gũkũ thĩ nĩ kwagĩire bara kũingĩra mũciĩ tondũ kĩrĩ na gakari no nyende gũgĩũka na gakari kaingĩre mũciĩ niĩ mũingĩraga atĩ rĩa mwaki kũu nĩ gũthondeketwo rĩu gũtikĩhana kĩrĩa gũtihana Nairobi ndokire ngĩambata irima ngĩhũma rĩu nĩ paradise kwa wa Karitũ ici nĩ thaa nĩ ũtukũ biũ na no mũthĩ niĩ ndĩrara Mũrang'a to kũu nĩkuo gwakwa kuo ndĩthiĩ ndirahota gũthama ngathiĩ kũndũ kũngĩ kamũira ngũgĩũka Nairobi Jimmy ngwĩciria nĩ tũgũgĩetha njĩra ĩyo nĩgetha taitũ wa Karitũ akĩgĩe nayo na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgĩtha wa ciano akĩnyita Promito arĩa makorwo mena kĩo in simple terms ĩrĩa igatĩ bata nĩ ũkorwo wĩna kĩea wakorwo wĩna kĩo menye kĩea nĩkĩo gĩkĩ nyendaga gwaka nyũmba ĩhana ũna mũgatana nyũmba yaku ĩngĩhũthĩra mbeca cigana magwĩtia 30% ya mbeca icio ici ingĩ 70% ũrĩhage oro kahora ona we noguo tũkwĩraga no ũhũre thimũ 0729506506 take advantage of the season na no ũkorwo ũkĩhingũra construction account na wĩigĩre nyũmba yaku nĩgetha ũrĩhage oro kahora na maũndũ maku mothe nĩ marĩkĩte gũtuĩka sorted take advantage of the season na tũgacokeria ngatho cia mwanya mũno to all our fans arĩa mũkoretwo mũgĩtũrũmĩrĩra nĩ mũkwenda kũmenya taitũ ya wa Karitũ yathire kũ angĩ maga sympathize na ithuĩ andũ angĩ makĩiga nĩ mekwenda tũrute wĩra ũyũ na ikĩo tũkĩrire tene mũno ũmũthĩ tũkĩrire thaa 10 cia ũtukũ na tũkĩra thaa 10 cia ũtukũ you can imagine all the way wa Karitũ kagũkwa ona ngari ĩgĩũka gũtima gũthererũku mũtumia ũyũ kagĩtahĩkaga ona thaa ici ndarĩ ararĩa kĩndũ nĩgetha ndagatahĩke so nĩ tondũ wa kwenda mwana na kwenda taitũ na ngwĩciria ona gũka gũkũ Jimmy nĩ kwarehe kĩhonia kĩnene mũno tondũ nĩ twamenya itha wa cira na twamenya nginya therero maũndũ marĩa igua mamũritũhĩire na rĩu itha wa cira kũringana na ndamuona ũũ ndaikara taracĩti ũyũ so tondũ rĩu nĩ amenya njĩra na amenya maũndũ marĩa mothe gũkinyĩte ũguo nake Wairimũ nĩ etarĩria atĩ we taitũ aregete nayo nĩ maikarĩte thĩ makĩaria na sisters ciake na makĩona taitũ ĩna mamu wao ndĩrĩ moko-inĩ mega no rĩu wa Karitũ kũringana na ũguo twa make judgment haha nĩ twaiga taitũ yo ĩna wa Karitũ ĩ moko-inĩ mega na no anengerwo taitũ yake nĩgetha ngoro yake ĩtuĩke ya kũhorera na maica make matuĩke magũthiĩ na mbere koguo ithuothe gũtirĩ mũndũ wĩna mahĩtia no harĩa rĩu tũtirahotete gũikara thĩ tũrĩ ithuĩ thutha wa cira nĩgetha tũkĩmenye tũkũgera njĩra ĩrĩkũ tũgũthiĩ atĩa tũgwĩka maũndũ macio mangĩ mothe na ngwĩciria nĩ twambie kũgĩa na njĩra ĩyo na Jimmy ndiona ta wĩna njĩra ndĩona ũrĩ o thimũ-inĩ nĩ macaria henda kĩũria kaĩ kũrarĩ na thĩna wa kũracia ti ũhoro wa kũracia ti ũhoro wa kũracia no na ngengĩ kũhotithia ũkĩracia nawe no ũracie wekagwo nĩ ũracĩtie ta kĩraciria ũguo ndũngĩka ũhiki wage kũracia ũndũ ũngĩ ũhoro wa nyũmba ihũrĩte hũni ngwĩciria ndĩ mũtũma Kĩrĩnyaga mũthiĩ mũgake mũtũmehe kĩea gĩakwa kĩ hau mũthiĩ mwake lakini nitachukua nini namba zenu nĩgetha tũkĩbangane ona ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ ũgĩkorwo wĩna kĩea gĩaku wakite no wakĩrwo na nyũmba cia gũkomborithia nake ũkũnegenagia arĩa angĩ nĩ marathiĩ nake nĩ okĩra atĩrĩrĩ niĩ ndũĩte mũnogu mũno ta rĩu njikarĩte haha ndĩraigua nogete mũno nĩ kũnogoka ndanogoka ti gũthiĩ ndĩrathiĩ okay kĩnogoke na ndiĩ ndĩramerithia ũhoro wa taitũ na mĩakĩre mũtũmagĩra formula ĩrĩkũ rĩu nĩ wamenya sana va gũtuma kĩra kĩratũ nawe nĩ kĩnyararirie mũthuri guo nyaniguo agĩkũrĩmĩire wa Karitũ nawe wagĩcoka mwena wa mũthuri ĩni kathuri mendaga kũringwo rĩa ngoro we niĩ ndiaringaga thahabu rĩa ngoro Alo, nĩ watũma
Masha. Halinake Jimmy. Nimekuandikia hata kwa WhatsApp. Hebu tuma picha na kama utaweza kuscan uscan. Piga picha na pia uscan. Piga picha kwanza tuonyeshange shosho hapa. Kagoni ndio weko. Nikige tudete wathi. Araria akauga mukuru. Tito ikaritu kana akamenya kahoni. Ndumenya uhoro wake. Okay, ndendo rikiririe. Thank you very much. Wairimu na twacokia ngatho muno tondu wa gucokia mwihoko wa nyina wa Karitu wa wigi wa kindu gigwitwo Taitũ ni muthumburite muno na thengi ni tondu wa kumimenyerera matuko macio mothe umimenyereire ona uko mirangirite uguo mirangirite na no twacokia ngatho muno na ni gutumenyithania na muthuri waku ona ithu twakimenya kuria wikaraga na uria ukihana na giko hari uri ndurikate ona uguo rwarite riu tondu twamenyana nginyagia na itho wa cirari no turi ona uria tukunyitanira nginyagia tutigire ni wekate ni enda kwirite uke Nairobi kuthondekerwo kuo tondu ni kuhima thibitari makire manene megega ndiukanio kwenda oro uguo kana niguo mubango waku ukio githondeko kirikirie tondu murimo waku naguo ndukwenda kuhuthiririo ajirire ndiri rifaro kwena maundu maingĩ ndugiuke Nairobi agiuke Nairobi ni uka Nairobi ukwenda guka ri tugukue riu tuthie nĩ mũndũ kagĩthiĩ atebangĩte Kefa kimutumia ni nda kubanga agacokanĩrĩria indo ciake ndio amenya hena uteithio ni arorio weka no ende guteithio athia gateithio na tuona hena uru na ni wega weire tu ugikiuga ni wega guka kwanyu no amenya ni kirathimo we wibange wa irimu ni ukuhurira thimu ile ndena namba ciaku cia thimu na namba ciaku bas okay na namba ciothe ona ukirikagirio we nawe wa Karitu aikorwo hena maundu nyitite ta muciari ni arekagĩria na agatheria ngoro nigetha mwana ohoke atiriri ndumugeithie atiregire urathime wa irimu ndaregete wa Karitu nawe ũregire tarathima mwana waku ni ndimuthete tindano ona muno gitumi kia ndahike ni ratura njuririe atiriri ungeithie ndugatigwo na thirĩ rĩu ndagũtamburukiria moko weka ni ti uguo exactly wakimwira akihone ni ndirake ona ndirakĩambĩrĩirie maũndũ make na niwe wa mbeca ici cia mũico niwe waheire gutumira akĩnjĩra gutumira mũirĩtu ũcio wakwa ngiri icio igĩrĩ rĩ ndianeanie nĩgetha ũthiĩ thibitarĩ ona tarĩu nĩ njũĩ no akunengera kĩndũ kĩngĩ ona ndiũĩ ona tarĩu wa Karitu nĩ njũĩ no ũkunengera kĩndũ kĩngĩ nengera ii rĩu we nawe rwa mbara ĩno ũrathimwo ya mũrimũ ũyũ kawe wamĩtigĩra hanene atĩa na nire ndĩkĩona to ndĩkĩheana alright thank you muno thank you Jimmy ni ngwenda gucokeria ngatho personal ni ngwenda gucokeria ngatho tondu Jimmy no etekirie kuoya mũrigo ũyũ na nĩ njũĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra ũhoro you have used your money your time na concentration yothe nginya tũtuĩke gũkorwo twĩkinya haha your sacrifice nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka possible so just feel appreciated no hoyagĩre Jimmy mũno Kagoni ona no ndirakũhoera mũnyitaini ũguo na arĩa angĩ mandeithagia mbeca icio ciaumĩte citia kũraiuma ngiri icio cierĩ ngiuga rĩu naniĩ njikĩrĩrie Wairimu nĩ mũrwaru nĩ ndahĩtirie Wairimu so tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na tũteithĩrĩrie harĩa tũkũhota nigetha maundu mothe matuike magukorwo makigacira thina mbere na gusubscribe thina mbere na gushare thina mbere na gucomment na prometo no marakurikania 0729565506 thina mbere kurukianiria hamwe nao na maundu mothe ni megutuika magukorwo makigacira tukurikiriria na kuhoithio wire Ngai ni wega ni tondu wa thabari na ukirathime mwana nigetha turikiririe tucoke twari maundu mangi no kuhoithia ni uyu ni twakora okay Wairimu gituhoithie Wairimu twagucokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wĩ mwega baba nĩ wĩikaranĩtie na ithuĩ kuma kĩroko wa mũthingu na rĩu ningĩ nĩ watũkinya mahinda maya nĩ twagũtĩa baba nĩ tondũ mwathani nĩwe ũtũĩ mwathani
na nĩ ũĩ mwathani o ũrĩa wothe ũrĩtwĩka o mũndũ kĩrathimo gĩake mũnengere rĩu twakĩhoya atĩrĩrĩ baba nĩ gwathiĩ rĩu ũirũ wa nduma twahoya Ngai witũ ũrathime o mũndũ mwathani o kũrĩa guothe tũrĩthiĩ baba ona kũrĩa tũrĩkoma kĩrĩa tũrĩrĩa tuĩke wa gũtwĩka wega ithe witũ we nĩwe twĩtaga nĩ tondũ nĩ tũĩ ũteithio witũ umaga kũrĩ we twagĩgũtĩa baba ona twakwambararia twahoya thayũ na kũgitĩrwo na gwĩkwo wega maũndũ mothe ma nduma maroho ma nduma mĩtino ya nduma Ngai witũ nĩyo twakoma na twamĩagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi twahoya na twahoera andũ othe ona arĩa arwaru ona arĩa meng'endo-inĩ othe maririkane wa mũthingu Jesu mwega nĩ ũtwendete nĩ thengio nĩ ũrehire aciari aitũ kuma gĩcagi baba na wamakinyia nginya gũkũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mwathani nĩ woĩ mũthenya ũyũ baba Ngai witũ nĩ ũĩ wĩira waku atĩ baba niĩ ndirĩ kũndũ ndatwara taitũ ĩyo baba ndũrĩte ndĩmĩgitĩire na Ngai witũ kandeithia ndagĩkũhoya atĩrĩrĩ mwathani ũndemagĩre njĩra na ũndiragĩre gĩthithi gĩaku Ngai witũ weka ũguo rogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twĩtĩkia atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra wega-inĩ waku mũrugo Jesu mwathani witũ amen. Thank you so much. Ukienda kwaranĩria hamwe nani namba ciakwa cia thimũ cikoragwo ciĩ hau 0794308645 0794308645 tũranĩrie na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra. Thank you, God bless you.